Hihi we niki wendeire muini munene Elizabeth Nyambere akuinĩire nyimbo ta iria-inĩ rĩa Bethsaida, mũthigari na arutwo moririe mwathani na ingĩ nyingĩ. Na otoguo urakiona mwiroreri witu, Elizabeth Nyambere ni eciririe uhoro wa gukorwo agibanga CD ciake, na uhoro wa kumakania ni ati cigikirite makiria ma volume 8, na turenda kumenya gitumi niki gia gituma akorwo akiririka cia mwanya. Mwiroreri witu wa gukwa Mumbis TV oro hamwe na Gikeno TV, na muthenya wa umuthi ngakunyita ugeni muno, na nitugaga ne ngatho muno ni othiaga na mbere na gutunyitirira. Ngwiraga turakora o muthenya kogwo hindira wona video citu mekaga sure ni ura subscribe, na oho ni uratutigira comment yakwa au comment section nini. Na muthenya wa umuthi tukiri na muini munene Elizabeth Nyambere. Nitwiriga guka guku hindira gwakiri maundu matagithiaga wega, no riu ni mwega biu, na twakiuga tucerere mam tumenye ahana atia, weinire aratubangira atia. No mbere nene reke nengere muruno wakwa ambe atugeithie. Yes. Thank you muno mwiroreri witu toguo akorwo kironi Mumbi. Umuthi tucereire mam maitu Nyambere nigetha tukorwo tugiteretanga. Last time twari haha uguo na tukimwira ni tugucoka, na nikio twacoka nigetha kuhingia kiraniro kana kuhingia kiriko. Ni hari twajitagwo Tiflem Favored, na umuthi twakinya guku tukorire mam akiri na CD nyingi cikiri haha. Guys, nigukorwo ngimuonia nigetha atwire ni ati arabanga tondu auma o wira-ini harakati ya hapa kule. Yes. Mama bogeithia andu. Nikukunyitira. Oh, thank you. Yes. Thank you muno inyuĩ twiroreire. Niguo. Arata akwa tondu ndingihota ndiri undu ingihotete tutari na inyuĩ. Niguo. Ni mungenagia muno riria mugu support. We utanjui njitagwo Elizabeth Nyambere. Na gwitu ni kangema kuria ngui ciatinirio miti ngoe. Na muthenya wa muthi ndina gikeno muno ni undu wa iritu aya arata akwa guka kunjerera, na mwikaribu muno kwa nyina wanyu. Thank you. Ni moigire ni meguka kundora, na ni wega ni tondu urata ni makinya. Niguo. Ni ngoretwo itekuigua wega matuku o mathiangu. Na ni ndiragoca Ngai tondu no ndirathi ngiguaga wega o kahora ona korwo hari handu ngũigua ni hatigarite. No ni ndirakigua ndina ngurani, no ndirathi ngiguaga wega. Na ngagocera Ngai undu ucio ni tondu Ngai niwe uturanagia, na niwe uhonanagia, na maundu maya no magwicemanagia na mundu hindi ria turi thi no. Riria twi mwiri-ini uyu no muhaka tugacemania na maundu maria macemanagio namo ni andu aria angi tondu wi mundu. Kurwara gukua no tutirakihoka uhoro wa tutirakeria muno uhoro wa gukua tondu twendaga gutura kundu guko ti kuru, kundu roimagara ukona kanyama, ukoimagara riri ringi ukona kanyamu riu uhoro ucio wa gutura guku ni kwega, ni guthaka, ni kundu kungiendwa mundu atura na tugakena muno mam. Umuthi ni twakena at least we mwegega gukira ti tonde twagukorete last time, na turacokeria Ngai ngatho ni tondu na ni aguthi na mbere na gukuhonia hari utigadirire noguo. Riu mam we riu ka tukwambia direct watwira kwanyu ni kangima ndikana gwitu ni kangima handu hetagwo ihiga iego na gatura gaitu getagwo gikura kwa mutumia ugwitwo Recho Njoki wa muthuri ugwitwo Stanley Maina. Mungihitukira hau mumugeithie inyuĩ aku na mumwira kairitu gake no karahona. Wow, we murathime mamwe muoyo mami witu life and kicking. Wow, tumia ungenagia muno. Hindi ria twirega haha mam ri kwa kiri na ka disagreement na mwana waku Maina, no twende kumenya tha ici relationship yanyu ihana atia. Riu relationship itu na Maina ri ti njega, na reke njuge Maina ndangenetie tondu Maina ni mundu ni ona ndingihota kumenya uhoro wake tondu ni andigithitie, na uguo tiguo mwana agirwo ni gutreat muciari. Maina ni mundu ona riu uguo ndi murwaru uguo uguthie mitandaoni kuria twendagiria USB citu kana CD citu, ngakora ni arutire mbeca ringi ona ngagaga mbeca cia guthie thibitari. Uhoro ucio ni uhoro undakaritie muno.
agathii uguo akaiya mbia ciakwa riu ri ona ringi ngaikara haha na ndungihota gugithii ukiraga andu ati nduri na mbia mwana wakwa ni arake ona gutuika ni ndakianirira tondu niguo gukiri macio ti maheni no ni ndiramuhoera Ngai na ndiramuhoera Ngai akagia mwana ukumwika uguo aigua ria ndiraigua ngumuhoera akagia na ciana njega ikumuigua na ikumutia ta ithe wao nake o hari ari amenye ati ngemi ciumaga na mucie tondu uri ugutia muciari waku uri uguikara na muciari waku onawe mwike o uria we ukienda gwikwo tondu maundu ni ndiganiro niguo mam last time ni twaririe muno uhoro wiigie maina ndigwira turikire muno no ni tuonire thutha ucio mundu gwitwo Karangwa Muraya ni okire na eroreria ingi makiona maundu ni magira na tukiona mwaraniria na mundu gwitwo mwana waku ndiwe okay ndikero tukwenda kumenya updates cikinyete nie tutiriganite kuma hindi iyo kuma rira mumire guku na gutire mundu ungimena mwana wake maina ni ndimwendete muno tondu korwo ndiamwendete ri ni kuri maundu maingi muno mekagwo nigetha mundu ndakagie mwana guku thi no tondu ndabataire mwana tondu ndingihota guikara Ngai akiheaga mwana tondu ti andu othe Ngai ahete ciana no ri utari mwana ri ndakenaga tondu gutire kindu kia goro ta mwana tondu aimaga indo cia thi ni ndakenire ndagire ciana ici ndi wa ciana 3 Maina na Wanjiru wao Wanjiru na wakwa nake na niwe mukuru nie Wanjiru oimagarire na ndanjire kuria thire Wanjiru aracokire guka emurwaru muno aracoka ningi arawora ni ndina thina muingi muno ndingikwira riu haha ri kuria Wanjiru ari riu Maina nake ri riria nguona tutiraiguithania ri ako ni ndirakoretwo ndimwihokeire maundu makwa hakuhe mothe no ugacoka ukona atiriri mwana ucio ri ni ndwarire ndarwara ri ni ta gikeno giake ako ni mbeca ciakwa gathia karuta ko ni bengi kana kuria ngirihagirwo nie ngaikaraga ha ona rimwe ngagagia kuria you can't imagine ndikumuhoera akamuhe Ngai akamuhe mwana uhana uguo kana muturitage uguo no ni amenye o gutire kindu kia goro na gitoimaga indo cia thi ta muciari gutire kindu kia goro na gitoimaga indo cia thi ta mwana na maandiko makoiga mwana ni ngerenwa ni Ngai uheaga mundu tu na ndimwendete tondu nie ndigwiciria ari undu angiuga undu ndanamwika ndangiuga ati ndiana muteithia ndangiuga ndimuthomithitie na ni kurega aregire guthoma mam last time tugioka guku mwana waku gwitwo Wanjiru ari guku na onake ndaiguaga wega Wanjiru nake ni arwarire na ni watuhutiria watwira gwa kahinda gaka ndarikuo ariku ni ahonire Wanjiru ri ona riu ugu ndingikwira kuria ari Wanjiru oire maguru agithie akinjira ona tini erire muru wa nyina agathia ngaha Wanjiru ndari acoka ndiwe kuria ri murwaru ndakoretwo muhonu na hihi ni ugeretie gukinyira andu a family tokore hindi agithire ringi agicagio uguo Maina wao ni hindi ndamuririe akinjira nga ni aramuoniria ngaku riu ri nie na ndirahota guthie muno na ndungihota guthie gucaria mundu oro uguo no uiguire haria akiguika ugithie ukakimwethe na riu na he muthenya Wanjiru endire kuhura I'm telling you bara hindi ari omurwaru guku riri twagutiga kana mbere mwandiga bara riu ri ukarigwo riu ri ungika atia ungimwika atia riu ona korwo wathi kumucaria ri gutire muciari uthuire mwana riu ri tungikara nake ugu tukiruaga na ni ndingihota kumugutha tondu riu hindi iyo aroka aminete kuhura ati ni arenda ndenda mbeca ciothe iria wina cio niwona riu ri ukarigwo ungimwika atia na riu ona ingimwenda muno tondu gutire mundu uthuire mwana wake ri ito ndingiakimuciarire njira ni nyingi muno cia kwigiririria undu kakigia mwana no mundu agiaga mwana onako sometimes mundu agiaga mwana tondu ni arakimwenda na ningi guturwo tari mwana ri Ngai agikuheaga ri ti wega ni tondu rucio rwaku ri ni urabatara mwana ucio tondu gutura we munini ni ugakura you need mundu wa gukurora mundu wa guguteithia gitiguo riu ri mwana ucio ri onarwa ni ndamwendete
no riu riri okire guku agiukie murwaru muno no ndwarwara uguo tutiui kuria turaga riu ri tukikirana as a family ni tukumthondekithia akihone Wanjiru na tahonete biu ri ni bara tini kwenda kuhura ni ukunyona riu ni ndigikwira ni twahitanirie muno na Wanjiru na Wanjiru agikiumagara ndi ona ndigikwira kuria tuire riu andu aingi ni nyonete makiuria online na ni makoretwo mari concern nawe tondu ni uturathimaga muno na nyimbo ciaku na he mundu ndonire akiuria atiriri hi kana njurie kiuria giki na unjitikirie hi ni wonaga tari hari kindu wahitithanirie maybe ukimarera tondu ni wona mundu gwitwo mwana waku Wanjiru uyu ngi nake ni maina othe ni marakugia ungiuga atia ni ngiuga atiriri to oike kuri ciana nyingi muno itarahe aciari ao gitio no ri ngiuga ni thogora munene muno urutagwo ni mutumia kana mundurume kana couple kana muthuri na mutumia makirera mwana wao na mwana ni very expensive atumago tige maundu manene urere mwana ucio ugatigirira ni agimara ukamuthomithia ukamurere mwana munini ona riria ateyo we mwana ucio ukamurera na a lot of care ni thogora ndenda kuga ni thogora munene muno urutagwo nigetha urere mwana ucio na wa muciarire there are many ways ungika nigetha ndukagie mwana koguo ugiaga mwana ni undu wa kwenda maybe some accidents not nie ndagiaga ciana tondu ndirenda ciana na riria ukuna mwana waku agigwika maundu ta macio ni ukuigua ruo tondu you need him uramubatara koguo ciana iria ciekaga muciari maundu ta maya it is very bad na ni uru na riu ri to guku thi ona kirumi ni megirire matuine kwa Ngai uri tumaga mundu agie mwana Nego na mam no tuge uria ni kuoneka ciru ni kuoneka na no nyende tukuhoka ni kuoneka undu ringi ndakumenya ri maina ni akoragwo akimes na kiria na account cia kuhindira twari haha no twende kumenya thaa ici ri maundu maku ni magirire ona riu na riu ri ndimukiririirie tu no o haria ari ni amenye guku bururi wa Kenya ni uri watho na gutingituika ati ndamuthomithagia nigetha riri na ndimuthomithitie na CD cio nigetha nake muthenya umwe ri akagia na ugi wa kuhota kwirugamiria na maundu make giteguo no riu atuikite ndamuthomithirie acoke atuike ati ndekwenda kuruta wira ekwende riu kuiyaga mbeca ciakwa ati tondu ni athomire ni agiire na ugi wa kuhota kurutaga nyimbo ciakwa kiria mitandaoni uguo ni ndiona ni nyonete horo cio wi muru muno na ugatuma ona nyende kumuthura tondu ndingihota gwikirira ni ndiwe na ni urajia wega guys erereria itu twamukora haha uguo na a lot of CD ni tugukora tukimuonia na ndiwe ka movies twambiririe na kiria kana no tondu mothe ni TBT mama akora gitwinira rwimbo ruria njiririe na ruo tugithiaga na mbere uguo na daici uguo ni ugutwirite hari andu bado marahuthira DVD kana urabanga atia na CD ciothe CD ici ri ndenda guthondeka kiria nguga atia USB yes ucio niguo undu uria wi mbere ya maundu mothe ndigwiciria anga hari undu ungi gukwirite te ni wega muno tumenyithie mwiroreri witu mam arauga nyimbo ciake ciothe ri ni ekwenda guthondeka ka USB kare gukinyagira gagakorwo na nyimbo ciake kare kena nyimbo ciakwa ciothe iria ciothe ndanaina na nikio arageria gucithondeka haha ni tondu very very soon ni gukorwo akirekereria USB cio na we uri miamukagira iri na nyimbo ciake ciothe kuma hindi ria njiriirie nginya thaa ici na riu ri no nyende mam utuhutirie ringi rwimbo ruria wanjiririe na hau gabere tondu citifendaga nyimbo ciaku mani tuciendete muno Ngai amurathime na ri tugikio ria tugichangamshe viewers kama ira tuthiete na mbere ri ngotheka rwimbo rwakwa mbere ruigaga atiriri nyabatete kirima kirinya
Njũthĩrĩrie keno mbere yakwa ndacũthĩrĩria thutha nũmĩrĩirwo nĩ kĩeha na mbara na magerio irĩ thutha. Nĩruo rwarĩ rwa mbere. Nĩguo ona mũrũri ũrĩa raina wega mũno. No harĩ ona kabalance kanini. Ũgĩcoka ũkĩina rũrĩkũ rũngĩ? Waganu wa thĩ no nĩ mũkinyu tũrĩa wakinyire wa Sodomu, rũtiagĩthaithana gwĩtwo mwarĩka magĩũka kũnina ũru wakuo. Wĩi Ngai mũigua tha, kaĩ tha ciagaga mũthenya ũmwe, thĩno nĩ wambire o hamwe na igũrũ, nĩguo kiugo gĩaku gĩtũre kuo. Amen. No twende rĩrĩ kũmenya rwĩmbo rũrĩa wamenyekire naruo, no nyendie ũtũhutie. Nĩ rũu waganu wa thĩ ĩno ndambire ngĩina nyambatĩte kĩrĩma, rũkĩmenyeka we hanini, no rĩu rwĩmbo rũrĩa rwatũmire menyeke nĩ waganu wa thĩ ĩno. Wow. Igua nĩ 90k kana nĩ 80 kid? Nĩ 83 ũguo hau area ĩyo. Mũtiarĩ aciare. You are nowhere to be found. Tũtiebangĩirwo. Nice one. Na nĩtũkwendete mũno maitũ. Na rĩu eke ndĩmwĩre eroreri, nĩ mũrakĩmenya ũhoro wa cassette na CD nĩ wakorirwo ũgĩthira, na harĩ imwe haha ngũgeragia kũmuonia teno ĩretwo Mũrango Mwerũ volume 8. Jerusalemu kwĩna kĩhingo kwarĩ na iria rĩarĩ noti rĩarĩ na rĩtwa rĩa kĩhibirania, Bethisaida nĩ kuga konio. Tũthiĩ na mbere. Kuhĩrĩria iria rĩrĩ nĩrĩa ũhonokio wa Mwathi Jesũ, naguo ũhonokio nĩ ũgũkũhonia ota iria rĩa Bethisaida. I love this song. Na imagine volume 8. Ni volume 8. Kuko kwena volume 1, 2, 3. Volume 1 nĩ nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩnya, njũthĩrĩrie keno mbere yakwa ndacũthĩrĩria thutha nũmĩrĩirwo nĩ kĩeha na mbara na magerio irĩ thutha. Bethe wena accent ya Gĩkũrinũ. Nĩ warĩ Mũkũrinũ tene? Nĩ ndera we ndarĩ Mũkũrinũ na nĩ ndĩmendete mũno. Wathirie atĩa? Ona kũina tũinaga orona wa Kũrinũ acio. Ndakĩigua. Ndingĩona manjĩkire ũru tondũ nĩ arata akwa mũno ona ũmũthĩ. Ona nyĩmbo ici ingĩ tũinaga nao. Aca. Na rĩu ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ mwĩroreri, nĩ ũrakĩona cassette cia tene, ndiũĩ kana harĩ nona haha na gakairĩtu ndũmĩrĩri mwĩkumuthe na yumĩte matu-inĩ mwĩkumuthe, Ngai witũ ekuga mwĩkumuthe, akenagio nĩ ũtheru mwĩkumuthe, haleluya mwĩkumuthe, mũthere mũthire gĩko one. Wow, ĩno cassette ĩngĩ nona okorwo harĩ haha ũrona hana kairĩtu ana kairĩtu arĩ mũnini hĩndĩ ĩyo, na nĩ atũirie cassette ici, na nĩ mũrakĩmenya kũringana na ũrĩa maũndũ maragĩthi makĩ-involvaga nĩ kũ-evolve kana technology ũrĩa ĩrathiĩ na mbere ĩkĩongererekaga. Ũhoro wa cassette nĩ twaumire tũgĩũka CD, na gwa kahinda gaka andũ aini aingĩ makorwo magĩkĩra nyĩmbo ciao harĩa ũguo YouTube, na nĩ ũrakĩona nyĩmbo cia mam citithiraga kĩrĩa mũcamo ũcio, koguo nigetha tukorwo tukĩmũpromote nigetha rũciũ ndakanoke ningĩ anji kũhoya mbeca, nĩkĩo wona ambĩrĩria ũhoro wa kũruta nyĩmbo ici cassette-inĩ gũciĩkĩra USB. Rĩu rĩrĩa ũkuona akĩendia USB, please promote her. Etiguo Mombezi. Na tukauga nĩ tũgũ-confirm na mam hĩndĩ ĩrĩa USB icio cigũkorwo ready. Na no wega
andu ni makenaga ni kuona mam nyambe thank you njire triple M ndimwire ona mam gukorwo ari online andu ni makenaga muno kumuona na ndi tha iciri no utwire ugima waku wa mwiri uhana ate tondu hindi ngi ndwari mwega uguo ugima wa mwiri wakwa ri tiyo no ndigikiuga hana ta ngithie thibitari no ndiraigua wega biu he handu harandura na no ndirakinywa dawa ndirehoka mwathanire ni wamenya thina ti ya guturwo no ndigukenda gugithii na ihenya no nyende gutura no nginya toka na riu mwiri no wakinyire wi mucie na ni uikaraga ugituraga ugiguthi ugithinagia mundu riu tutingieherera asa uria wonaga ndungikara ote kurwara kahoma uguo iyo ni nature ya mwiri kana ni ndari ethugu kiega mwathani no tutikena tutiendaga kurwara no mwiri niguo wakiumbirwo tutingihota kweheria na no nyende kuongerera hau njire mwiroreri witu thaici na no tuge mam ndagikoretwo akiina ndagikoretwo ringa igitwa handu gu perform na ni wega muno owe waikeikara tondu ni ithuothe tukoragwo turi ma fans mekaga sure ni urahurira mam ni uragura cukari na kugura cukari ti uru tondu kugiringana na ugima wake wa mwiri ndangikihota gugithie na ku ati kwanjia gwetha na ndara interact timoneta ki interact na ini ki koguo we hau mekaga sure ni uraikeikara noga kirora mam uria hana no thiaga rimwe no na ndathirite tariu no guthii uguo nani guthikiriria ona ndaina ro nyini ringi ta rwimbo rumu yani ndiraigua ndina hinya ucio ngaina hanini uguo na riu tondu riu wakorwo ukiruta USB uri urabanga atia uri koragwo kienderia andu USB na njira ihana atia wina strategy ta makanitha-ini mundu no ahurire thimu kanyambe ngorore nyoko igwa wega ndirahora muno na gukorora ndi twakuinithia akaizoke kwendia ndakoneta kundu makanitha-ini kuria ingikorwo ngithie na mundu no ahurire thimu anjitie na ndikimutwarire kana ndume mundu amutwarire na mundu wothe angikorwo no ni utoirie kindu gigwitwo DVD ndio twathakaga nayo CD tele na uke umugurire mama CD ici ni nyingi muno na cassette na ukorwo ndugitoirie ugure kindu gigwitwo USB okorwo ndutoirie ugure USB haha he rwimbo rungi ndona uretwa andu mahana kiro ta tuinagire ruru okay ihena mugambo ruiganirira naguo ngiugacokia ngwanirira njuge atia andu gukuthi othi manota nyeki naguo thaka wao wothi ontario ta kiro nyeki ni umaga ururwayo gathira nakio kiro kiayo gikawa gigaitika tani tucokera hau rwimbo ruru mamitu arwendete ngai andu gukuthi othi manota nyeki naguo thaka wao wothi ontario ta kiro nyeki ni umaga ururwayo gathira nakio kiro kiayo gikawa gigaitika no tuthi na mbere na kuhutia nyimbo na njire thaki ya video ya umuthi ona ti maundu maingi no updates cia mam na tukorwo tukimuririkania nyimbo ici iria arakenda gugikia USB ni nigetha hindi iria ekuga USB ready tukorwo tukirugama thutha thiku ithatu igukorwo iguru hari rungi haha ndi muthigari ni ugutuinire ruru niguinite indi muthigari
uri ita-inĩ ndũagĩrĩra ũhoro wa mũtũre ndirutanagĩria kũrũa mbarĩ no na hinya ngekĩrwo thũmbĩ na tanji ũhotani ona ndona thĩna niĩ ndĩ mbaara-inĩ ona ndahota niĩ ndingĩrira nĩmenyete bara nĩ ũkinya mũthia nyinũke gwitũ bũrũri ũrĩa ndoimire. Ngai mama arabu he niĩ no nyende gũkorwo ngĩmenya inspiration ya nyĩmbo ciaku yokaga atĩa tondũ it's a lot of songs na bado harĩ ingĩ harĩ ũguo ciĩ mabuku-inĩ inspiration yokaga atĩa tondũ ndĩrona nĩ mũndũ tito gũtunga no menya thikũ ici ũngĩrora mũtungũre wa nyĩmbo cia tene na thaa ici ũguo nĩ ngũrani. Niĩ rĩ nyĩmbo niĩ nĩ ciũkaga ona ngĩthiĩ ũguo na njĩra kwanja ingĩ nĩ ngũtuma hau mbere nyĩmbo ciakwa tuge no thome ta kĩrĩkanĩro ũguo thome njigue handũ nĩ haka atĩa nĩ hangenia ũndũ ũcio rĩ thĩinĩ wakwa waingĩra thĩinĩ wakwa ũrĩa ũiguaga kiugo gĩkaingĩra meciria-inĩ rĩu ũthiaga kwĩruga rwĩmbo rĩu rũkoima rũrĩ rwĩmbo rĩu ngambĩrĩria kũina ũguo rũgoka ciugo igoka ikerehe igatwarana na ũrĩa ciugo iria cia mbere ihana nĩgetha rũtuĩke rũgano rwega. Nĩ mũini ũrĩkũ waroraga igũrũ hĩndĩ ĩyo mama? Nĩ Julia Russe ndamwendete mũno. Mama Julia Russe Mama Julia Russe Milka Muthoni nĩ ndamendete mũno. Okay, na nĩtũrona thikũ ici mamrĩ andũ nĩ mareka concert. Yes. Nĩtũronire nginya mũndũ gwĩtwo Jane Muthoni nĩaranĩrĩire nĩagakorwo na concert ya nyĩmbo ciake ciothe nĩagakorwo agĩthiĩ kũinĩra andũ nyĩmbo ciake kũrĩa Nduberi na no twende Christmas nĩnjũĩ kana ona nĩnjũĩ ona andũ aingĩ mũno no mende rĩngĩ ũgenaga concert nĩwĩcirĩgie rĩngĩ no ũthondekega concert ga ona ndirĩ ndeciria no wende ndingĩthũra eroreri tumũbangĩre ga concert kana nĩ atĩa mũmbi nĩguo okay yeah yes tondũ rĩrĩ nyĩmbo ici nona rĩu toguo ndaigua kwanza ũkĩina ũguo niĩ ngĩkũra ndaigua mami witũ akĩina rwĩmbo rũu mũno na nona rĩu hingo ĩyo nĩwe wathikagĩrĩrio tene koguo naniĩ no nginya yes nĩngũmwĩra kũgũrĩre cukari rĩu tuma hamũmbi tuma harĩ nyĩmbo kana hena rwĩmbo rũngĩ harĩ rũngĩ handona oima akuuma ũhoro wa concert concert yes na tuga atĩ no wega mam abangega concert na no tũmũteithĩrĩrie itugo andũ matwĩre hau itugo andũ matwĩre hau arĩa othe mendete maitũ mweke ũrĩa mũtwĩre hau kana matwĩre mwatwambie ndo tujue aje kana nĩ atĩa nĩ woiga yes ndĩ harĩ rũngĩ rũndona guys nĩ nyingĩ rũrũ mene inya muone mwago ũyũ nĩ mũciare mwathani witũ nĩ mũciare na ihenya muone mwago ũyũ nĩ mũciare mwathani witũ nĩ rwarĩ rwa Christmas. Wow ũyũ nĩ mwaka ũrĩkũ ndĩrona wĩ kairĩtu kanini piũ bana ndarĩa mũtumia ũigana oro ũũ ũkĩrĩ mũnini no mwaka ũrĩkũ ndirikana rĩrĩa mĩaka ĩrĩ no but some years back ino nĩ 1990s kĩndũ ta kĩ tondũ nona wambĩrĩirie 83 harĩ rũngĩ tũtahutĩtie tathikĩrĩria nĩ nyingĩ ngĩrĩkia tathikĩrĩria ũhoro mũnene nĩ thĩna gwa tathikĩrĩria ũhoro mũnene waremire atũmwo mĩrongo mũgwanja merwo nĩ Jesũ marĩ mwĩrĩ wake na manyue thakame magĩkararia ũndũ ũcio ndũteka na nĩ kaba gũcoka kĩndũ ta kĩu na nĩ ũrona gũtirĩ rwĩmbo ona rũmwe mam ariganĩirwo ojaha ciothe ciraburo gũburo
Wow, bega kuiga miaka mingi. Nĩ ndĩramwĩra ũguo na nĩndaikara ngĩmwĩra wĩ kũndũ gũkũ ndũngĩthũra gũtũra kũndũ ũraimaga ũguo ũgacemania na kanyama rĩ ũgacoka ũkoimaga ningĩ ũgacemania na kawamũgate o ningĩ nĩ wagaka tũtingĩthũra kau ũcio nĩ my sister. Your sister. Twĩnaga nake na nĩetirwo nĩathire kũhurũka bũrũri wa arĩa matũraga muoyo tũkiuge atĩa ithuĩ nĩetagwo Lucy Nyambura na nĩambĩrĩirie kũina nĩakoretwo ambĩrĩirie kũina nĩnguonaga atĩrĩrĩ mamka no atũinĩ rũrũ rũinagwo mũno events rũrĩkũ inyuĩ mwatigire nguona tũrĩkĩrĩrie na rũu kengerie kũririkana arutwo mũririe mwathani ithuĩ twatigire andũ aitũ na indo citũ tũkaheo arutwo mũririe mwathani ithuĩ twatigire andũ aitũ na indo citũ tũkaheo nĩmwe maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa ĩtabuthaga nĩmwe maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa ĩtabuthaga. Nĩngũrĩte ngariganĩrwo. Amen. Harĩ rũngĩ ũngĩtũinĩra mamu ndĩrona hago nĩ nyingĩ nĩ nyingĩ ndingĩhota ndũngĩhota rũu nĩ rũkũ sijui here hits combination ũcio nĩ mũtukanio wa nyĩmbo iria ndanaina ũyũ nĩ ndĩmũthigari ĩno nĩ ndĩmũthigari ndũmĩrĩri okay rũu nĩ rwega harĩ rũngĩ rũrĩkũ rũu ndona haha ngwĩciria nĩguo ngũrũmenya bado ni hit song na nĩtũrũinaga nginya ũmũthĩ ũyũ inagai biũ nĩtũrũinaga ona mwana nĩ wa mũtumia enda oima rĩ wa bũrũri rĩu naruo rũmbo rũkoragwo rwĩ rwakwa rwĩ kĩongo na rĩrĩa itarutĩte no ndaruta no ronga maĩ tũrekererie hau harĩ rũngĩ watigaria mau rwĩmbo tandirikanie ũkaimũkane mũndũ wanjĩra maũndũ mothe o marĩa niĩ ndaneka nĩangĩtuĩka Kristo Jesũ nĩahĩtũkĩire bũrũri wa Samaria agĩikara gĩthima-inĩ nĩkũnoga nĩgũthiĩ ũkaimũkane mũndũ wanjĩra maũndũ mothe o marĩa niĩ ndaneka nĩangĩtuĩka Kristo. Amen. Wow, tũrĩ akenu rĩu rĩa ngenaga njereirwo Ngai amũrathime. Amen. Guys, mwĩroreri witũ tũtingĩhota kũhutia cikĩrĩ ciothe nĩwona cirĩ kaseti-inĩ ingĩ ciĩ CD-inĩ na matanya mao nĩ atĩ akorwo agĩciĩkĩra USB nĩgetha legacy yake kana nyĩmbo ciake cinwo nĩ njiarwa na njiarwa na nĩgetha ona rĩ tũkĩhote kũmũikia gabere koguo rĩrĩa akuga nĩ ambĩrĩria akorwo agĩkĩra kĩrĩa USB-inĩ nĩ ũgũtwĩta nĩgetha twĩre eroreri na nĩgetha at least nĩgwĩkĩra itakĩrĩte ciothe nĩ njĩkĩrĩte no ndiĩkĩrĩte ciothe na ititigarĩtie haraihu okay ona no ũcigayanie nĩ nyingĩ gũcigayania no ũgayanie ikorwo irĩ USB igĩrĩ tondũ ndakiona nĩ nyingĩ na nĩ wega kwĩ Ngai noguo na nĩ twakena mũno na nĩ tondũ ona nĩ encourage mũini ũroka mũini ũrambĩrĩria kũina nĩ amenya where to na ũrĩa how to seek God nĩgetha ũgĩe inspiration ya rwĩmbo rũngĩrathima mũndũ to kũina tu kũina nĩ wega kũina kĩndũ kĩngĩ korea tondũ
it's a hit song from kitambo until now. So nitwakena muno mam na ni hakwa mumbize uri na kindu. Okay, ndi no njire mam no korwo ringi no wicirie guthondeka ta ibuku ni turonete mundu gwitwo Hecedungu wadema Hecedungu akiuga ni egukorwo akiruguria ibuku riria rikiri na nyimbo ciake ciothe na ndi kana mam we no wicirie horo wa ibuku niguo ndireciria ona ngiciria horo wa USB ri ndambite gwiciria horo wa ibuku na ni nyandikite nyimbo we cigana una riu ndirenda kurutaniria uguo wow no hakorwo hari hega fio na hagikorwo na ibuku tondu mabuku macio marikoragwo ni njiarwa nyingi na ni wega niguo na matore magithomete horo wa Elizabeth Nyambere niguo na njuge ni twakena muno na ni njue ona eroreria itu ni makena muno ni tondu thaici tukwihoka gwe timoru ona nie mwenyewe nyingirire ndamwira you look so much healthy timoru ndigaritie no timoru tugacokia ngatho tondu ni turoka kumuona na tukona thank you very much niguo na ngakuririkania guku ni kwa Mombis TV oro hamwe na gikeno o rire wona video citu itikagira gutu support na ni tugukorwo tugikira namba ya mam nigetha onawe waikeikara no ukoragwo nawe ni ukumugeithia na ukorwo ringi ni urenda USB ugakinyirio niyo haria uri noguo noguo ningi no ukorwo kimigweta namba tukirikireria ndo namba yakwa ya thimu no ni tukumekirira screen ini okay 0722 579999 tashokera 0722 579999 kuguo mwiroreri namba ni yo ungikorwo gikinyira mam nayo okorwo ni urafatira CD ni urafatira nyimbo ciake cia tene na cikire ciothe na ni urafatira USB na ukorwo kimuhurira thimu na wagithio guo gukiri kwega thank you muno mam ni gwitikira kwaraniria na ithuĩ time riu ni gukorwo indiku wow ni twakena ni tondu undu ucio na ni tondu wa gutuhe kanya kau ga gukorwo tukiaraniria nawe tugacokia ngatho gutire mundu ungiota gwituria thini we wiki mundu ni kiga kiori ungi wow we can't do without each other ejeria gathungu kanini na gonaga tukihinga triple M ri mama korwo ni wiroragirwo ni ndingi muno thank you kwa marathime na maru mati interact kana we muno no nyende mahe kiugo kia mwihoko no mariri tondu ona bururi ndukoretwo we mwega ukoretwo na maandamano mahingi hindi kurahorera no nyende wariria andu riu ni ngiuga atiriri ni kuri kindu kia goro muno gitagwo kwihoka Ngai ni tondu ona ti riu tori wona tene ri no gwakoragwo na maundu ma muthemba uyu na korwo ni magikiriririe no ni kuri Ngai matuine andu ni moine maru mahoe Ngai witu nigetha Ngai atugarurire muturire uria twinaguo umuthe na andu aria nao maratwatha ri Ngai amarathime na mateithie kumenyerera kuhota kumenyerera ithuĩ ciana ciao tondu tatwe ciana ciao ciacio marathana makamenya atiriri they can't do without us na ithuĩ ri ni tumabataire ni tondu ni waciari aitu Ngai aromateithia na o mundu agie na ugi wake ithuĩ aciari Ngai atuhe ugi na inyuĩ muratwatha Ngai amuhe ugi mukahota gututwara na njira ĩrĩa yagĩrĩire na nigetha ona bururi witu naguo uhote gukura ni tondu kwina maundu maya na hinge na ici ri bururi ndungihota gukura na ithuothe ri ni turabatara ki uthii wa na mbere wa bururi witu na riu kungikorwo kwina mathina ni turire magona mundu ni kumagara athi akamathe na rĩrĩa ũrathi gũcaria ũcaragia ũgĩcaragiria bũrũri waku gĩtiguo tondu nĩ ithe gũtirĩ kĩndũ tũrutagwo akorwo nĩ mbeca iria tũrona githe ti cia gũtũma bũrũri ũgĩthiĩ na mbere rĩu rĩ na tũtingĩhota ona nĩ tũrĩkinya handũ na tũremwo nĩ kwĩhe irio cia nda na nĩ ũru nĩ tondu bũrũri nĩ wathũka and we always hope for the best ni tukwihoka ati andu aria mena thina ni makugaruruka na Ngai amateithie gwika uguo nigetha bururi witu ugie na thayo ithuĩ turathwo ni inyuĩ
tugie na thau na inyuĩ mũratwatha Ngai na inyuĩ mũteithie na ũũgĩ ũrĩa wagĩrĩire Ngai amũteithie mũtongorie nĩgetha mũhote gũtongoria bũrũri ũyũ na nĩ tũrĩkenaga rĩrĩa ithuĩ na inyuĩ tũrĩikaraga twĩna thayũ Ngai witũ arorathima Kenya our country. Wow. That's good. That's good. Mũrata waku ũgwĩtwo Reverend Ben ũrĩkũ? nĩ amũrirwo rĩu thaa ici nĩ ndico. Tia. Nĩngũthiĩ akahe igĩrĩ. Ndiakuonire kũ. Ndikoretwo ngĩigua wega. Ũngĩmwĩra atĩa tondũ nĩ aranjĩrĩirie rũgendo rũngĩ rwerũ. Ngai agũtongorie nawe mwene akũheage kĩrĩa ũriugaga nĩgetha wĩrage andũ ake nao andũ ake magateithĩka ithuothe tũkona muoyo korwo tuĩka ũguo korwo andũ othe mahonoka matigane na maũndũ moru bũrũri wagĩra ndũrĩ wona bũrũri kwagĩra korwo andũ othe magana matigane na Ngai na mamũthũre wona bũrũri gũthũka gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo na kũrĩa arĩ ithe tiguo koguo rĩ we always hope for the best twĩhokaga o maũndũ mega bũrũri mwega andũ ega tũkahota gũteithania tũkahota gũikara twĩna thayũ mũrũ andũ nĩ Ngai andũ aitũ. Wow. Amen. Wow. Nĩ twakena mũno mam ciugo cia bata mũno na Ngai akĩrathime bũrũri witũ wa Kenya. Amen. Na mwĩroheri tũthiĩ na mbere na kũhoera Kenya itũ na ũndũ ũmwe tũgacayanagĩra na ũcio ũngĩ nĩ tondũ harĩ maũndũ maingĩ marahanĩka ta mũthenya wa ira harĩ kĩndũ kĩrahanĩkire kũrĩ ũguo mwena wa Mũrang'a ciana igĩrĩ cikĩũragana like cia ndigwa cia mũciari ũmwe ciana igĩrĩ cia mũciari ũmwe ikoragana cierĩ. Yes. Naki makanyitana makoraga mwenzao na nĩ kũrarĩ na gĩcanjama kĩnene mũno na koguo tuge ti kwega no Ngai nĩagũtũteithia nĩ tondũ wa ũrĩa bũrũri witũ hana tũthiĩ na mbere na kũhoya na kũhoera bũrũri. Yes. Na bũrũri nĩ andũ tondũ bũrũri ndũngĩtĩka bũrũri gũtakĩrĩ andũ. Nĩguo kũhoyanĩra. Yes. Thank you mũno mwĩroreri witũ no menya ndauga ũguo tondũ kaingĩ wonaga tũkĩhũrwo mũno tũkĩrwo tũteng'agĩrĩra harĩa like ni kama we also have feelings twina heart onokorwo nĩ tũrehaga mohoro ta macio nĩ tũiguaga tha ona ithuĩ. Yes thank you tondũ bũrũri wĩna thĩna rĩ bũrũri nĩ andũ bũrũri ndũngĩtĩka bũrũri hatarĩ andũ nĩo matũmaga bũrũri ũgacĩre nĩwona na andũ na bũrũri wĩna thĩna andũ mena thĩna bũrũri wĩna thĩna Ngai arotũhe thayũ. Amen. Niĩ njĩtagwo Tipolem Favored no twarie no akaindaga kareke tũkinyie hau na Ngai wa moyo akĩmũrathime mũririkanage gũ-subscribe okorwo ndũkĩrĩ subscribe nĩgetha tũgakora tũkĩrĩ hamwe na twakorana kũu njoga gĩtũgeithagia tũkaheana support. Thank you so much. Mũndũ nĩ kĩega kĩa ũrĩa ũngĩ. Thank you. Niĩ na niĩ rĩtwa no rĩrĩa rĩmwe Elizabeth Nyambere witũ nĩ Mũrang'a kangĩma kũrĩa ngui ciatinirio mĩtingo nĩ mũthũngũ na nĩ nyendete mwathani mũno nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha mũrotũra nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa kũ-promote rĩrĩa mũragũra CD ciakwa USB ciakwa ta icio njerekeire kũruta Ngai amũrathime tondũ mũndũ nĩ kĩega kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩgetha tũhote gũtũra mũrotũra na mũrĩ arathime. Basi tugekinyia hau haka. Kũrũndũ ndoiga.